Mihang'o ya kumundia mwaki kilo 99 cia ndawa muthemba wa moko-ini na heroine itafanitio king'ang'a-ini kurumirira mutaratara wa igoti rungu rurangiri munene wa maabitha borithi. Igoti rigiteithaniriria na maabitha ugacero mabitie na guthima ikiro cia ndawa ici keri niguo kuona kana ni mane ikinyete ikiro cia gwitika ndawa cia kurebya mbere ya gucigirira trini guthima kiro na muthia kumundio mwaki riko-ini riri ria mwanya. We will stop at nothing. Tutiragwa na tutikumukinyukithia thi nginyagia tumung'ethere kuigana To confront you. Ndawa ici cia makiria ma ciringi mirioni 500 ciahithukirio moko-ini ma ekwiro eri kuri tareki 29 mweri wa mugwanja mwaka wa 2016 mwena wa Kilindini kaunti-ini ya Mombasa na ciumite bururi-ini wa Ngeretha itwikanirio Spain kurora guku bururi-ini no amwira ikinyire muguri githaka ikianiria mbwe Mombasa. We now know. Niturikitie kumenya maundu maria makoretwo magiteithiriria gutambia thugura ya ndawa cia kurebya na nitukenetio ni unyitaniri mwega ruhonge-ini ruru. We enjoy with our colleagues. Mukenya umwe na Mungeretha nio mathitangirwo njama ino borithi makiuga matigwikirwo heho bara-ini ino. Of our cabinet secretary. Thirikari ni aniriire kiambiriria kingi gia kwitana na thugura ya ndawa cia kurebya guku bururi-ini. Our country is not going to develop. Bururi witu ndungikura tungithie na mbere na waro uyu na tutiratambura aria makoretwo magithairira endia aya ni tondu ici ni thu cia bururi. People, they are enemies to our country. Mugaru na guthukangiria ndawa cia kurebya iria-ini kumana na riu irithukagirio riko-ini riria mwanya na uthuthuria wacio gwikirwo nyumba-ini ino iria handitwo wabici-ini cia DCI. We are moving forward. No tuguthie na mbere na bara ino na gutiramakania gaturwa karia wikariire utongoria-ini tondu nitumenyete ati we withu itu. Because we know you are an enemy to our people. Thutha wa kuinekera kwa mihang'o ire irugamiriirwo ni igoti rigacoka rineane certificate ya kuonania kuinekera kwayo kuri thirikari kionereria ki ati ndawa ici ni cianango na riu itire moko-ini ma mundu. Minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i, mutongoria wa thitango cia muigi Nordin Haji, mutongoria wa uthuthuria wa ngero cia wikinai George Kinoti na munene wa borithi Hilary Mutyambai ni gatagati-ini ka atongoria mekinyitie gwikira kirore mihang'o ino. Giko iki kia uthukangia wa ndawa ici cia kurebya ni kionereria kia mehariria maruhonge rwa ugitiri hari kung'ethanira na uguri wendia na uhuthiri wa ndawa cia kurebya guku bururi-ini mihang'o ire kinyanirio kuhuthira njira cia kiriu kuhuthira riko ria mbere ria kiriu guku bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV kuma wabici-ini cia DCI guku mucii munene wa Nairobi, njitagwo Julius Karithi wa Munene.